Harĩ comment ndĩragĩthomire harĩa thutha wa show ĩno ya Muthoni wa Kirumba na Kamweha, andũ mao makĩrĩ itherũ mũno marakĩũria Samido Tambui mpaka Kakienyeji Pro Max, tondũ character ĩno ya Mwehaki nĩgĩtiga andũ aingĩ makenete mũno, na Samido nake nĩwakĩona ndagĩtambũraga kaingĩ nĩakoragwo na jokes ciake. Nĩ event makĩrĩ nayo ya Kabagara Road Show, o harĩa Kamweha kana Dada Sarah arakĩrĩ ho, o hamwe Samido, Waithaka wa Jane na aingĩ. Nĩngenaga mũno ũnyitanĩri wao tondũ nĩmagĩũkaga hamwe rĩrĩa maragĩbatarania. Moni nĩ maingĩ, hena John akauga atĩrĩrĩ, mũtigĩũkaga kaingĩ na kaingĩ. Nĩ andũ aingĩ makoragwo magĩkĩũria hihi road show kana no ĩkorwo ĩgĩũka every weekend, no mĩbango ĩkĩrĩ oho. Nĩ mawoni andũ makĩrekereirie maingĩ. Makundi nĩ marĩkũ? Comment there below.